okerie ngatho ni guthii na mbere na kunyitanira na ithuĩ mwĩkũĩrwo munene wa gĩko kĩa atwarithia a nduthi kwa hama ndereba mũirĩtu itũũra-inĩ rĩa Parklands thĩinĩ wa kaunti ya Nairobi thutha wa mũtino wa barabara nĩakinyĩte igoti-inĩ. Zakaria Nyaora Obadia anyitirwo ira mũciĩ-inĩ wa Eastben akĩgeria gũkĩra aingĩre bũrũri-inĩ wa Tanzania kũrĩa arendaga kũũrĩra. Igoti rĩtuire acokio rũmande kũrĩa egũikara thikũ ingĩ 10 rĩrĩa ũthuthuria ũrathiĩ na mbere ta ũrĩa Wangari Maria wa Mũigana aratarĩria. Zakaria Nyaora Obadia akinyĩrio igoti-inĩ agĩthitangwo na mahĩtia ma kũnyamaria mũtumia thutha wa mũtino wa barabara gũkũ Nairobi. Nyaora ahingũrĩirwo thitango igĩrĩ iria nĩ kũnyamaria mũtumia kĩmwĩrĩ na ũici wa kĩahinya. And started attacking her. She was sexually assaulted. Itua-inĩ rĩake mũcirithania Robinson Odieki athanĩte Nyaora acokio rũmande kwa ihinda rĩa thikũ 10 nĩguo kũhe mwena wa thitango ihinda rĩa kũrĩkĩrĩria ũthuthuria na ũngania wa wĩira. And then the suspect will be detained in court, in police custody. Gigiri, is it Gigiri? Gigiri police station until the 24th of March. Nyaora aranyitirwo mwambĩrĩrio-inĩ wa kiumia gĩkĩ arĩ Isebania mwaka-inĩ wa Kenya na Tanzania agĩkwĩrwo ararorete kũra. Ngĩribotera Inooro TV Getu Wangari Maria wa Mũigana. Wangari nĩ riboti yo thutha wa thirikari kwĩrwo makeni atĩ gũtirĩ nduthi ĩrĩtĩkagĩrio kũingĩra taũni ya mũciĩ wa Nairobi arĩa mauna watho marekora hatĩka-inĩ kũrĩa makiri ma nduthi inyitĩtwo. Kũringana na atwarithia a nduthi thogora wa andũ na mĩrigo Nairobi kana wa gũkua andũ na mĩrigo nĩ wongererekete amu arĩa marakua na mararuta wĩra ũcio mehithĩte nĩguo matikanyitwo nĩ maabitha a borithi. Njenga wa Mbũi nĩwe wĩna riboti ĩno. Ceceni ya borithi ya Central mũciĩ mũnene wa Nairobi kũrĩ na magana ma nduthi inyitĩtwo na ingĩ irarehwo na rori. Amu gũtirĩ nduthi ĩretĩkĩrio kũingĩra wĩra Nairobi thĩinĩ. Kũringana na atwarithia a nduthi rĩrĩ nĩ igũtha inene kũrĩ makĩria ma atwarithia 2,000 a nduthi kuuma mũciĩ mũnene wa Nairobi makiuga marahũrwo rũcami rũtarĩ rwa mahĩtia mao. Ndĩna mũtumia ũmwe na ciana 6 nyũmba nĩ ya gũkombora na rĩu ndirĩhĩte nyũmba rĩrĩa ũrĩa nyũmba kana ũthame nduthi order inatoka huko ikiwa ingine kwa TV na hapa kwa ground inakuwa ingine. Watu wameambiwa waende Huduma Center, waende wachukue smart license. Unaenda Huduma Center kwenda kuchukua smart license kama hujaenda training driving school wamesuspend. Makinya manini kuma turacemania na Sara Waithaka thutha wake kũnyitwo na nduthi agĩtwara mĩrigo. Akiuga atwarithia a nduthi atumia me ũgwati-inĩ hĩndĩ ya mĩongororo ĩno amu mena ngobia matingĩkũrĩkana mũthuri na mũtumia. Aigua ruo tondũ nani ndathurumirwo nĩ arũme ti atumia mani thurumu nĩ arũme manduta nduthi igũrũ rĩrĩa ndagwa thĩ omoka moe mandutanĩtie magũrũ moya nduthi mathiĩ nayo niĩ onani ndahahamwo nĩ arũme. Koguo ũrĩa arorirwo ona ithuĩ atwarithia boda atumia nĩguo tũbatiĩ kũrorwo tondũ gũtikĩrĩ ũrĩa wa ngari na wa boda twĩ kĩndũ kĩmwe tondũ ithuothe twĩ wĩra na nĩ ciana tũrethera. Ndĩraigua ruo tondũ ĩyo nĩyo kira kĩndũ gwakwa. Ĩyo nduthi nĩyo gathego kĩu kĩmũreheire kĩrathimo amu andũ nĩ mambĩrĩirie kũiyũkia ũtwarithia wa maithikiri kũrĩa marathiaga na nduthi. Ilikuwa opportunity mzuri bike especially kwa sababu inaenda haraka, watu wanaweza fanya delivery mingi. Hii bicycle yangu ukifanya full charge unaenda naye 60 kilometers. Hiyo inamaanisha unaweza toka kilometers. Hiyo inamaanisha unaweza toka Kitengela hadi CBD na urudi tena Kitengela na charge moja. Na charge moja inachukua 0.8 kilowatt hours. Hiyo ukisema kwa domestic consumption hiyo ni kama 28 shillings. Gũthiĩ kwĩra ciana atĩ na nduthi ĩyo kũnyitwo ndirĩtwo mahĩtia no harĩa makinyĩte nĩ gũtũhinyĩrĩria maratũhinyĩrĩria handũ wa matwake twĩna ruo rũnene biũ. Kũringana na atwarithia a nduthi marauga maya nĩ mawĩra marĩkĩtie kũrũgama, mawĩra maramaheaga ciringi 1,000 nginyagia ciringi 2,000 o mũthenya, makiuria thirikari imacokerie macembe mao ma wĩra amu kwa ihinda rĩrĩ no hathara ya makiri ma mbeca maratara.
Ngiribotera Inooro TV kuma ceceni ya borithi ya Central muciĩ munene wa Nairobi, Taūkīrwo Jenga Wabui. Muno Jenga nĩ riboti yo ĩgiĩ ũhoro wĩgiĩ nduthi. Tũgũtwara mwena wa Karimeno kũrĩa waki wa demu ya Karimeno ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere gĩcigo-inĩ kĩa mbunge gĩa Gatũndũ ya rũgongo nĩ ũkinyĩte mũthia. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya maĩ Joseph Njoroge agĩtongoria mĩhang'o ya kwerekeria maĩ ma rũĩ rwa Karimeno demu-inĩ ĩno, augĩte ihinda-inĩ rĩa mĩaka ĩrĩ yũkĩte maĩ maya nĩ megũkorwo magereirio mũtaratara-inĩ wa gũtherio nĩguo manjĩrĩrie gũtambĩrio mũingĩ. Demu ĩno ĩtanyĩtwo kũihũra ihinda-inĩ rĩa mĩaka ĩrĩ yũkĩte. Toria Kate Muthoni aratarĩria. Mweri wa gatano mwaka wa 2019 nĩrĩo waki wa damu ya Karimeno tu wambĩrĩirio gĩcigo-inĩ kĩa mbunge gĩa Gatũndũ ya rũgongo, kũrĩa tabarĩra ĩno ĩkoretwo ĩgĩkinyanĩrio nĩ thirikari ĩkĩhũthĩra ciringi birioni 24. Rĩu waki ũyũ nĩ ũkinyĩte mũthia, kũrĩa damu ĩno ĩrerĩkana ĩgũkorwo ĩkĩnyotora aikari a Gatũndũ ya rũgongo, Juja, Ruiru na icigo imwe cia kaunti ya Nairobi, na makĩria kuona atĩ damu ĩno ĩrerĩkana ĩgũkorwo na ũhoti wa kũiga maĩ rita birioni 26.5. Rĩu tondũ wĩra ũyũ nĩ ũrĩkĩtie gũthira, ũndũ ũrĩa tũreka ũmũthĩ nĩ he kĩhingo twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩhinga harĩa. Twahinga kĩhingo kĩrĩa, maĩ maya maroka na mũberethi ũrona haha kana tunnel ĩno ũrona haha, maĩ maya nĩ megũtiga gũthiĩ, na maĩ maya matiga gũthiĩ marĩa mothe mariuma na gũkũ rũgongo, tondũ rũĩ rũrũ nĩ rũkoragwo na maĩ maingĩ mũno, megũkorwo rĩu makĩambĩrĩria kũiyũra. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya maĩ Joseph Njoroge agĩtongoria mĩhang'o ya kwambĩrĩria kwerekeria maĩ demu-inĩ ĩno kuma rũĩ rwa Karimeno, augĩte demu ĩno ĩgũkorwo na ũguni mũnene harĩ kũnina thĩna wa maĩ ũrĩa ũkoretwo ũgũmĩire icigo imwe na makĩria ithiĩte na mbere gũkũra nĩ ũndũ wa wĩingĩ wa andũ. Thutha wa mĩeri ĩrĩ nĩ kuonekete nĩ tũgũkorwo tũkinyĩtie maĩ handũ harĩa ũngĩrora harĩa dirisha ĩrĩa harĩa ya kerĩ 32 meters kuma haha tũrĩ, na hĩndĩ ĩyo nĩguo tũkwambĩrĩria kũhe andũ maĩ mwena wa Gatũndũ North, twambĩrĩirie nakuo tondũ gũkũ nĩkuo tũrĩ Gatũndũ South, tũthiĩ Thĩka, tũthiĩ Ruiru, tũthiĩ Juja, tũthiĩ Gĩthũrai, tũcoke tũkinye Nairobi. Mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ wa Njiro Kibe augĩte demu ĩno ĩrĩa ĩrakwo mũgũnda-inĩ wa eka 600 nĩ ĩkũnyita ũtemi ũkũria-inĩ wa gĩcigo kĩu kumana na waki wa barabara itiganĩte iria ikoragwo irorete demu-inĩ ĩno, na oho nĩ demu ĩkũgucĩrĩria aigithia. No tũkwenda commitment ya bara nĩ irĩkũ irathondekwo tondũ tũrahe bara igũthondekwo, but I can tell you tutikoretwo twina engagement ya kumenya hii ni bara irĩkũ irathondekwo. I think for me, I just want to congratulations, the work has been done. Nĩ project ĩkũrehe ũkũria thĩinĩ wa itũra rĩrĩ ritũ, no tũrore nĩgetha andũ arĩa maheana maĩ nao makorwo magĩkenera ũhoro ũcio. Kuona waki wa demu ĩno nĩ ũkoretwo ũkĩgucĩrĩria ngucanio ya aikari na thirikari nĩ ũndũ wa marĩhi ma mĩgũnda ĩrĩa ĩrahũthĩrwo, Kibe arehoka atĩ thirikari nĩ ĩgũtambĩria aikari a mwena ũcio maĩ mbere ya mathiĩte kũnyotora aikari a matũũra mangĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Muthoni nĩ riboti yo. Nake minista wa gĩthomo Professor George Magoha nĩ arutĩte mũkana mũrũrũ kũrĩ arutani na arutwo arĩa mekũnyitĩkana na ihũba cia mbeca kũrĩa igeranio cia KCSE irekĩrwo. Magoha arĩtio arĩ taũni-inĩ ya Keno obici-inĩ cia mũnini wa commissioner wa kaunti ya Murang'a Toria Victor Kenothia aratarĩria. Minista wa gĩthomo Professor George Magoha acerete wabici-inĩ cia mũnini wa commissioner wa Murang'a taũni-inĩ ya Keno gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Maragwa thikũ ya kerĩ ya kĩgeranio gĩa KCSE. Magoha nĩ arutĩte mũkana mũrũrũ kũrĩ arutwo na arutani arĩa mekũnyitĩkana na ihũba nene cia mbeca amu maya gũkorwo nĩcio marahũthĩra gũkungia wara wa ũici wa igeranio. And it is very, very easy to compromise our people inside the examination hall if students are holding large amounts of money. I've also asked the police to watch and check the center managers who carry hundreds of thousands of shillings in cash during the examination process. Hĩndĩ ĩyo Minista ongereire kuga atĩ gũtirĩ kĩgeranio kĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na maratathi manini gũkĩra mũigana wa arutwo, na rĩrĩa gĩko ta kĩu kĩoneka kĩbatiĩ gũthuthurio na kinyi gũtigakorwo kũrĩ maratathi marutĩtwo. So there is no way a packet can have several papers missing from inside.
it means there's some hanky-panky business and perhaps they have taken them somewhere and they want to distribute them. Murutani umwe niekitio ngono thutha wa kunyitikana na maratathi ma kigeranio kaunti-ini ya Garissa. I want to thank the NET staff who found the teacher who was carrying an examination question to her office in Airport View School at Garissa. Let us be bold enough. The boldness is for the good of our children. Na kuo kaunti-ini ya Lamu, thirikari irahuthira maabitha mbirarũ gukinyia maratathi ma igeranio thukuru-ini iria iri kuria kugumirwo ni uhaguku wa ugitiri. KDF is giving us support, is supporting our police officers and ourselves to deliver the exams and to ensure that the exams is actually administered and is returned to the containers. Kiribotera Inoro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinothia. Kuma Murang'a, thengi muno Victor Kinothia, riboti tutware kuria kaunti-ini ya Nyeri kuria nakuo arĩmi a macani moritio mongerere ũrĩmi wa indo ingĩ nĩguo kũhũra njeki kĩrĩa mathũkũmaga kuma kũrĩ ũrĩmi wa macani, kuona rĩmwe ũrĩmi wa macani nĩ ũgũmagĩrwo nĩ mĩhĩnga ta kwaga thoko. Martin Munene nĩ aratarĩria ndeto ĩno. Miaka-inĩ ya ica ikuhĩ ũrĩmi wa macani nĩ ũkoretwo na moritũ matiganĩte na mũno wagi wa mbeca kumana na gũthũka gwa thoko nĩ ũndũ ũtigaga arĩmi na ruo rwa mĩhuko kwaga mbeca. No rĩu arĩmi nĩ mamũkĩrĩte gĩthomo kĩa ũrĩa mangĩongerera mbeca mĩhuko. Ũũ nĩ thutha wa kwamũkĩra gĩthomo kĩa ũrĩa mangĩandandũra njĩra cia gĩthũkũmo kĩao, gĩthomo kĩrĩa mahetwo nĩ KTDA. Gũthiĩ through mathomo marĩa maramathomithia kũmenyerera mbeca ciao, mbeca iria manyitaga kuma macani-inĩ tũramera no nginya mamenye ũrĩa magũcitumĩra na makĩria ũguo no nginya mamenye ũrĩa mangĩhota kuongerera mbeca icio na gwĩka maũndũ mangĩ mangĩrehe mbeca. Especially ta zone ĩno tũrĩ mĩaka mĩingĩ andũ matũrĩte mairĩte na macani, no rĩu nĩ tuonete atĩ andũ no magĩe na enterprise ingĩ. Ta rĩu nĩ tuona mũrĩmi twĩ nake mũthenya wa ũmũthĩ nĩ anjĩtie ũhoro wa kũrĩma ngũrwe, ona nĩ tũrona angĩ mararĩma makorobia na maũndũ mangĩ maingĩ. Maũndũ maya tũreka tondũ maũndũ namo nĩ mathiĩte magarũrũkĩte. Arĩmi aya marĩ na mwĩhoko wa kunĩka na gĩthomo gĩkĩ kuona no maingĩrĩre ũrĩmi wa ngũrwe ũrĩa ũtabataraga mahinda maingĩ mao. Twĩna mũbango wa ngũrwe ici tũrarĩithia, nĩ tũrona tũkwambia gũthondeka biacara nĩgetha macani maitũ twatua mbeca icio kautaga wĩra ũngĩ, nacio ici ingĩ tũgateithanagia nacio igatũteithia kũruta mawĩra macio mangĩ. Na nĩkĩo twĩna mũbango wa kũrĩithia ngũrwe ici tondũ tũrona nĩ igũtũteithia. Kerĩ nĩ gũtũma tũgĩe kanyamũ mũhuko tondũ rĩu gũkũ tũtiga mbeca mũhuko tũcio tũtũmagĩra kũrĩa twatua macani tũkarĩa igathira, no rĩu tũrona tũgũcoka gũkorwo na mbeca mũhuko twambire kũrĩithia ũrĩithia ũcio wa ngũrwe. Thengia ya ũguo arĩmi a macani nĩ marorio gũcenjia macani marĩa makoretwo na kuona maingĩ mao mahandĩtwo mĩaka ya tene, kuona o ũrĩa marakũra noguo magetha mao maracoka thĩ. Macani marĩa tũrarengire na macani marĩa ma tene macio matirĩ na magetha maingĩ nĩ maraunĩka tondũ nĩ marambĩrĩirie kũbutha na thĩ. Koguo rĩu nĩkĩo kĩratũmire tũcenjie macani macio nĩgetha tũhande maya merũ. Ta rĩu niĩ harĩa handĩte reke njuge kuma mweri Januari nginya ihinda rĩrĩ nĩ nduĩte kilo 50 na matirĩ marakorwo marĩ mega ũndũ mangĩtũhe magetha wega, no wona mbura yaura nĩ tũkuona magetha na magetha macio nĩ magũtũteithia. Thutha wa gĩthomo gĩkĩ mwĩhoko nĩ atĩ arĩmi manjia kũrĩma ũrĩmi ta wa ngũrwe ta ici na ũrĩmi mangĩ nĩ megũkorwo makĩongerera kĩrĩa monaga mũhuko thengia wa gũkorwo makĩrĩma macani. Handũ-inĩ ha Inoro TV ndĩ mwena wa Chinga kaunti-inĩ ya Nyeri, njĩtagwo Martin Munene. Martin Munene riboti yo kũgena kũmahenya magũtua ng'ongo ma Lewa Marathon magatabanio tarĩki 25 mweri wa gatandatũ mwaka ũyũ tũrĩ. Ũhoro ũyũ wanĩrĩirwo nĩ mũrũgamĩrĩri wa rũnyanjara rwa Lewa. Mahenya macio marĩa marũgamagĩrĩrwo kĩmbeca nĩ kambuni ya Safaricom makoretwo magĩteng'erwo kwa ihinda rĩa mĩaka 23 no kuma mwaka wa 2000 mũingĩ ũkoretwo ũkĩrũmĩrĩra mahenya maya nenda-inĩ kumana na mũtuthũko wa mũrimũ wa COVID-19. Mwaka ũyũ mũingĩ nĩ ũgwĩtĩkĩrio gũthiĩ kwĩrorera mahenya macio rũnyanjara-inĩ rwa Lewa thĩinĩ wa kaunti ya Meru. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũnyanjara rũrũ augĩte mahenya maya matabanagio na itanya rĩa kũgitĩra mĩtitũ na marĩa matũrigicĩirie. Nĩ acokeire kambuni ya Safaricom ngatho nĩ kũnyitanĩra na Lewa gũtabania macindano kana mahenya maya. This year's marathon promises to deliver the same energy and excellence
but with a growing, or should I say going green theme. While still providing an exciting and exhilarating marathon experience, the Lewa Safari Marathon of 2022 aims to be the most environmentally friendly event that Lewa has hosted to date. This drive is inspired by the urgent need to reduce our carbon footprint, which aligns entirely with our ethos and with our standards as we strive